do we want? Judicial accountability. When do we want it? Now. Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ga kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ na rũhonge rwa magoti gũthingatithia ũigĩrĩrĩku na kũhũrana na ciĩko cia ngukumio magoti-inĩ, kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩanĩrĩire mũgomo wa mawakiri othe ũmũthĩ rĩ ta njĩra ya gũthing'ĩrĩria ũkinyanĩria wa mateta maya mao. We are however concerned at several instances we have had where some judges, some judicial officers have declined to comply with the notice that was issued to the judiciary that lawyers will be exercising their right to boycott court under Article 37 and Article 41 of the Constitution of Kenya. Nĩ mũrũgamo ũyũ ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o yothe ya macira magoti-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ona thengia wa amwe a acirithania na majaji kũregana na ihoya rĩa mawakiri macira-inĩ matiganĩte makĩenda macira mothe ma ũmũthĩ gũtĩrĩrio nginya mũthenya ũngĩ. Ũndũ ũrĩa LSK ĩkũmithĩtie kĩhĩta gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho majaji acio othe. As Kenyans, we are tired of a corrupt judiciary that refuses to reform itself. In fact, the judiciary is incapable of reforming itself. And I think I commend also the president of his targeted, we are targeting certain special courts, notorious judges. And we hope that they see this not just as lawyers rebelling, but lawyers calling them out to ask that they must be accountable. Their independence does not mean that they are above the law. LSK gwetire macira ma ica ikuhĩ kũrĩ amwe a majaji makoretwo magĩthiĩ igoti-inĩ na kũheo watho wa kũrũgamia honge cia ũthuthuria ta EACC kumana na kũmatabanĩria ũthuthuria ta ũmwe wa kĩonereria kĩa ũrĩa majaji aya makoretwo makinyitanĩra na kũgeria gũthaithanĩra kumana na thitango. If courts have become masters unto themselves, that they can stop court order, they can use court orders to stop the investigations, they can stop EACC from digging out the dirt, they can stop the JSC from being able to handle complaints placed before them, then how can we trust in our courts? The courts have always relied on public trust, and we urge them to win back that trust, because as the elections are coming, we'll be looking unto the courts to have some level of sanity. And that judge was actually part of the people being investigated. She went to court and got court orders to stop the Ethics Anti-Corruption Commission from going further with those investigations. Maya nĩ ũrĩrĩ kĩama kĩa mawakiri rũhonge-inĩ rwa Naikuru mathararirie mĩhang'o ya magoti mwena ũcio ĩrĩa gũthiaga na mbere na mahinyĩrĩria mawakiri othe gũtĩa rĩtana rĩa kĩama kĩa LSK rĩa kũgomera mĩhang'o yothe ya magoti ũmũthĩ. Judicial officers cannot follow simple instructions if they cannot listen to what the Law Society of Kenya is saying. And we are the ones who give them work. Let them not get this twisted. We are the ones who have made them have work, and they want to tell us that they don't want to work because we have decided to boycott for one day. So what happens when we boycott for a month? Because we are capable of doing it. If complaints are being made against judicial officers, and the same judicial officers are coming and bringing applications before fellow judges to stop those investigations, and then orders are granted, which world are we living in? Are we moving forward or are we going back? Na kwa kaunti-inĩ ya Murang'a mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ arũgamĩtie wĩra jaji wa igoti rĩa Kangema Martin Kenywa thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC agĩkwĩrwo kwamũkĩra mũigana wa ciringi 150 kuma kũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mandĩkithĩtie cira igoti-inĩ rĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.